Waithaka wa Jenny nĩararĩ na mũgithi kĩrabu gĩa Zentora Lodge mwena wa Kiambu Road na fans ake mareyumĩria kwa ũingĩ mũno ũndũ atĩ maraihũrĩte kĩrabu kĩu ground floor na first floor. Waithaka nĩaraiguire akenete mũno nĩ macambĩki make kũmuonia wendo ũguo, nake arakĩmagũithĩria rwĩmbo after rwĩmbo na marakĩoneka nĩ mara-enjoy mũno, marakena mũno nĩ nyĩmbo icio. Na rĩu kwĩ arĩa magĩũkĩte gũkũ comment section, ta Palma augĩte mkuu hii iko best, that mugithi was so much good. Nake Elizabeth Mwangi augĩte uza uza Karaiku, we love you so much.